once again na ngucokerie ngatho ni gwitikira kumbuka show no kai ni ngai ni mwathani atetea international show. I tell you, yes, womboka kuma Zambia. Yes, Zambia kundu gwitagwa atia Mazabuka niki giku Edith witu twina revival irambiriria kuma the major one irambiriria koiguo ni ministry. Yes, ni kurigita ngoro cia andu koguo na uma guku no gucoka ringi ndauma guku no gacoka rucio kiroko tene nigetha ndukahitukwo ni mahoya ma over the weekend. Yes, ati Mazabuka yes wa we ugatuheanira ngeithi riu baratorota mibara thikiriria kuma president makoerera DP wake makoerera uria winukite makoerera ma minister ao makoerera kila mtu aria maratanya guka aria mathiagire ne twacokereria riu twi sawa koguo stesi ha nyina wa Chiro okereirwo no ni twacokereria mitambo ni githiaga uguo tugacokia ngatho mangiaga kunegena tutingiruta wira niguo maundu mothe ati makoragwo ni shua utiri mundu uranegena. Yes, ona thwe to gikorwo kinyite kae we ngai tunda manegene riu ona Jesu ni anegeneirwo ini na kimenwo ona akiambwo akiuragwo akihurwo micumari andu aya mangikire tutingiroka tunda riria this commotion. Yes, we know how to work best when there's commotion. Koguo we are back and karibu sana. Thank you. Ndugano rwaku rwari very powerful. Ni tucokeirio report nyingi muno makeria. Yes, na andu magathoma na tugaga ndukanathome na ria kuthoma na riene ngai agatuteithia tuthome na riene tugathoma na ria dada witu witagwo Edith Jerry wa Wairimu nikio twi haha na ngai akurathime na rugano rwaku ni rwega ni ruguteithia andu eri atatu akorwo ti milioni imwe kana makiri koguo thank you so much. Turio hajeri witu no Jerry ni inire riu ni tumwitire Edith ni ina na nyimbo ni cia shika riu eno ni 2020. Yes, 2020 diake ina ciene kanitha-ini na ciagia kibali. Yes, somehow. Yes, na ni amenyeka riu turi haria riu nona kairitu gaka ni kaingira kiharo rwimbo rwakwa rwa mbere ndaruruta around I don't know if it is November of 2020 kana in July of 2020. Uthutha wa kwamba kuremwo ni gwandika gikuyu ri ni wanyita riu wa ina murango namba ndandikirwo. Yes, ndinite murango wandikirwo riu ningi urungi ngai wa ngai ciothe ni riu ndamba ndandikirwo haria tukinyite. Yes nyinite ngai wa ngai ciothe rwimbo rumwe tu. In fact haria tukinyite thaa ici ri ni mieri kuma breakthrough. Yes, riu ni initiation ni ndira riu ni kiria ndirekwo ni kwamukirwo ndiramukirwo wini-ini. Yes ni initiation. Yes, riu no waingira ni ndaingira. Yes, ndamenyeka. Yes, riu ni ndakorwo waboeka guikara wi solo mundu aboekaga nginya goko media gutura ikara stage no igwa tiwe wa mbere. Tiwe wa mbere no riu riri uyu niwe kuma nyingire wini-ini kuma riu nyingire limelight-ini. Yes, niwe the second person tondu ndagikwiririo horo wa uria ungi twatigana nake uria wa mieri kenda mommy's boy wa mieri kenda ni twatigana. Yes, riu karugano gaka ndenda gukunenika mundu wa mieri ino uyu weka atiriri wamba kumenya niki uria muranirie athondeka script. It's a con man. Athondeka script riu ya guka ulitesa na baby daddy sasa sitakutesa mimi. Aya ni wabangirwo njoma kihuti mumeroni wa guku na ndakwira mundu cio maundu maria mothe ngukwira muthoni amahingirie na mieri ino tondu haha twi day 18 we tucoke thutha. Yes, haha twi thutha wa wiki imwe ri. Yes, ni waheo ni auna iru akwira I want to marry you. Yes, wauga yes ni utwarirwo kuri aciari hindi twaritwo hindi iyo no riu thutha wa kuheo mbete ni ngucoka ndwarwo. Yes, ndathie. Yes, ndacemania na mamu wao na o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ niho rĩu kĩũria kĩrĩa woririe kĩrĩa kĩnene rĩu andũ makoretwo magĩtheka thikũ mũgwanja na kuna ũcio nĩ mũhiũ sasa na waduina. Let me tell you muthoni kadeno na we ndũrahoya. Are you praying about it? I don't even know because mwanake uria twatigana nake ri uririkane mwanake ucio ona ena maundu ni mwanake mwitigiri ngai
uri ungi wa mieri kenda ore wa church. Yes. Uyu ni wakiri. Uyu ni wakiri. Na riria twacemania nake ri twacemania nake muhu wakiri uyu niĩ nĩ watũma njũre rĩu ningĩ rĩu kaba tũgĩikare kathoreki ningĩ kana nĩ atia wũi. Ndacemania nake mũhunjia no na rita rĩa mbere tũgĩthiĩ ona before aune iru rĩ ndamũtwarire kũhunjia kanitha-inĩ fulani. Rĩu nĩ in 10 days haha gũtirĩ tũranyina mweri rĩu rĩ reke ngwĩre ũrĩa kũrathiĩ. Stacy ma nĩ mũraigua ũrĩa kũrathiĩ. Mwanake ũyũ rĩ ministry no twaumire Narok rĩ yathirire May 31st. Ndakwĩrire ũguo na aunire iru June 19th. In 2 weeks. In 2 weeks. Maũndũ no menya ni maũndũ marĩa mothe njaragia radio-inĩ ngorwo na evidence. Andũ arĩa meciragia ũndũ wothe njugĩte ni ũndũ ingĩ proof. Tombe tũnyite wega atĩrĩrĩ. Haha hairu nĩ gũkunũra nyota. Ha nĩ akorondire hau nĩho tu harĩa hairu ha proposal. Rĩu thutha ndigũkĩra ũndũ thutha wa proposal akunũra nyota. Nĩkĩ after proposal rĩ rĩu no menya gũkĩragwo rĩu sini nakuoa kendige gũtheka ma tũrakĩhikania na mũtirenda after marriage. No reke ngwĩre nĩ ũrimũ mũthoni tondũ ndĩ mũhonoku and I should have thought better. Nĩ ũrimũ wakwa nĩ njuga nĩ wĩhia wakwa wĩhia wakwa mũnene ma mandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai God does not tempt anyone. Yes. Tũtemptagwo nĩ tondũ wa mehia makorwo mehithĩte ngoro-inĩ. Twĩna mehia ngoro-inĩ rĩu macio nĩ mehia makwa ma Edith Wairimũ tondũ ona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wanũndire mehia marĩa ma mbere mekĩkire no nĩwe kĩongo good. Ta njĩra atĩrĩrĩ Njeri witũ rĩu haha ici nĩ iregire mĩtheko rĩu nĩ gwakinyĩrwo nĩ kahinda gakona nĩ mũthire toro rĩu rĩ Kenya bengo ambĩrĩrie tondũ ti toranyita wega. Niĩ ndiranyita ndĩrenda kũnyita wega. May 31st. Yes. May 31st. Nĩguo ndamũhe karũgano. Nĩguo ndeitũrũrire on May 31st. Wacambia kandere ngeuma irima. Rĩu ndakĩaria. Ndauga ũrĩa ndakiuga ũrĩa kũrathire. Nĩ wanyita? Yes. A shoulder to lean on. Wacambia. Ndakĩheo shoulder. Ndaheo shoulder rĩ. Gacagaca-inĩ ĩyo ya shoulder rĩ kĩndũ ta a week after ndakwĩrire nĩ athiaga kũhingũra nyũmba yake on June 1st 2021. Yes. Nĩ athiaga kũhingũra nyũmba yake. Around the same weekend. Yes. Ya ihinda rĩu rĩ acoka Nairobi rĩ tondũ wa Mũrang'a. Yes. Finished. Acianga nĩ kĩndũ kĩu gĩkoragwo kũu. Yeah. No nĩ tũmendete. Nĩ itũ nĩ kawairia. Acoka rĩ nĩguo anjĩra ndĩmũtware kĩhunjio. Na twathiĩ kĩhunjio. Yes. No anyita. Na githĩ niĩ ndarandwarĩte kĩhunjio Naroko. Na githĩ ona niĩ tondũ ndĩkĩmũtware kĩhunjio. Yes. Twathiĩ ndona ũrĩa hunjia ndona brother nĩ mũhono nĩ Ngai mũtheri wendete Jesu mwanake mwega ũrahunjia Jesu. What you would want. Very good. Oh poor girl. No anyita. Rĩu o ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ amenyire arataku atĩa ũndũ ekũthrow birthday party. Mũrata ũrĩa wakwa ndakuire tũgĩthiĩ Narok. Remember Narok we didn't go together, we didn't go two of us. Ona Jackie ngĩgĩa boyfriend ũmũthĩ na nĩ ndĩrateire ũrĩa ũngĩira akĩrĩ we wa mbere kũmenya stage ya kũmenya boyfriend ĩkorwo ĩkwa Jackie na muona aje tũmwĩre tũgũrĩre kanyama harĩa Sarbin wa mũthimani atĩa. Of course one friend would know. Now mũirĩtu mũrata wakwa Jackie nĩwe wakururia. Yes. Arata aya angĩ othe ao bakĩnyita. Acio rĩu nĩwe wamwĩra atĩrĩrĩ njarĩria arata ake. Of course. You understand? Yeah. Rĩu hau nĩho birthday nĩguo yekwo on June 19th 2021. That I understand. Na hau nĩho ndaunĩrwo kĩ? Iru waheo bete. Yes, ndaheo bete. Mwathi ahunjia wona Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩa nyendaga. Yes, rĩu ngũire ona kamũire ngũire. Akĩrĩkĩrio retha. We
we brother mwe DJ we mamenyo uria arume metigirite ngai mari anini na no amenyo uria oronetio nganga bute ni uri ungi aca ucio ndarari na nganga ona ndirari bute kiria arekite turi is just that weakling iyo ngaigua atiriri be a man, make your own decisions. Koguo ri hindi iyo ndiretha mundu wono nginya ni ara make decision na Jesu. Yes. Riu ri kwi maundu maria ndarorete thiini wa mundu uyu. Number 1, gonna, you see, only mundu wina kambuni yake, a person who is running his own company. It shows he is responsible. And it is true. Ali mundu very responsible. Mundu also urahota, yes, dakinyete hali arenda guthie, but is a man with a vision. Riu ngona mundu uyu ri ni mundu vision. Gacoka ngona kuhunjia. Na kwenda Jesu na kuhoya. Tamakoni uri kiu ni ru ni corona koza ari uguo na ni muthungu riu ni no guhetuka nake atane muthungu kiundu no anyita riu ri riria anyurira iru June 19th dinauga ni tondu ni ndimuyukitie gukinya hau ha marriage. I don't think we were ready for it. Digwiciria ni twari ready gukinya hau. No ndigienda kumusambia tondu kungikorwo niwe ugatwika muthuri wa kwari na ngorwo ni ndi history ya kumusambia ri ni akaheka gitio kuri andu aratakwa. You understand? I get you. Koguo ni tondu wa kumuheithia gitio kwaga kumusambithia mbere ya andu na also ni tondu andu aria etite ni andu anini kungira in the faith tondu riu andu aria moyo my friend etire I don't have, my circle is very small yarata kuiguo andu aria tutwaranaga nao ri aria njitikaira twarana nao that closely ni anini muno, very small. That is me. Kuiguo ri etarata kwa the few friends I have plus the few mentees oi so that nigetha tutume kaundu gaka gakorwo ge gathaka. Hakuna kuruka hapa no anyita bete ni ndekirwo muthoni ni gangster ni ndekirwo bete but not long after that mwathi kuhunjia riu ti kuhunjia riu ni kurundwo was kirundiro next necessary itoe kana ni kurundu kana ni kurundana tondu riu ri at the end of the day thutha wa undu uyu ni kwaingira mehia na mehia maingira very fast very quickly no anyita uririkane atiriri Bibi irarundwa muthenya ni muraigwa maya ni mehia guthukia gongo no anyita ndari horo andu mahonokete muthoni niguo tondu mundu uri thiini ri ari o thiini it's okay one day ni ukagia conviction ya tukamenya later no riu ndirariria andu aria riri mahonokete and most especially me utungata-ini tondu uririkane riu ni already ngai ni anyingirio utungata-ini through 2020 no ndaigira music na uni ndiratungatira ngoro cia andu no anyita ni ndari na history ndari na past yakwa de campus but I had left that one behind. Ni ndatigite mundu uria ndari I used to be a certain person no ni ndatigite mundu ucio ngatwika riu mundu ungi tondu wa kuingira ministry-ini no anyita no they thutha wa kuheo bete no ri ni kuingira mehia na mehia ri maingira atiriri ni watwika engaged aya riu ithuiri turorete gwika atia turorete kuhikania of which no aririkana ni ajirite I will not force you to do what to get married to me to get married mehia mekurikia kuingira ri niguo akiugire atiriri riu ri kuringana na haria tukinyite ri na maundu maria mokite tondu maundu maingi mokire haya kakunda to mai tondu no igua umehia ni maingira undu nginya gwakinya handu riu ni murona na kimwiri straight up yes but only very few times I can recount them to be not more than 4 times nawe niki because wanyihia the video uguo ngai asa I have to say that because I regret a lot of the things that I did then ni mahingurire murango kuma kwi a lot of demonic oppression tondu riu tuyakwi kwambiriria journey ya spiritual oppression ngai wakwa iria kugia kuo
na nĩ wega na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ nĩ wega mũno andũ mathikĩrĩrie because it does not matter mũndũ okaga kauga it was only once it was only twice but the moment wahingũra mũrango wahingũrĩra ngoma mũrango Waconyiro ĩtagwo Waconyiro nĩguo twĩragwo nĩ Bishop JJ wahingũrĩra ngoma mũrango okaga na gatawara. Now this is what happened Muthoni. No igwa we na nĩtũrerirwo ũhoro wa atumia na arũme nĩtũrahandwo ngoma kana ũkahandwo kĩ kwambia kũrogota ngoma kuma kũrĩ andũ atĩ nĩwanyita thutha wa kũingĩra mehia-inĩ rĩ oro hĩndĩ ĩyo tu nĩwaririkana oro hĩndĩ ĩyo ndarũndwo emails ciambĩrĩria gũka emails ndĩ nacio nginya ũmũthĩ ũyũ nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa marauga atĩ ũhoro wa atĩ ũraria maheni angatia the things I can present no it's your story tigana na andũ yes andũ matige rĩrĩ nĩ ũndũ hiana drama yes nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ matige kuga atĩrĩrĩ atĩ anga nĩ ndĩmũĩ these are things I can present take me to a court of law no anyita ndingĩrũgama haha kuga maũndũ matarĩ ho yes emails ciambĩrĩria kũingĩra rũgano rwa mũndũ wothe akoragwo arũĩ ũrĩa oĩ ona rĩici nĩ ngũ explain ĩte ũhoro wa harĩa ha cukuru ndaragĩrwo mĩaka ĩngĩ na ndiathire university matige kũnjũria kaĩ ndanjiri kũruta rĩ so it's your story it doesn't matter ithuĩ tũrabuata na ithuĩ mamirioni tigana na ngiri ya mũndũ ũmwe mũgũrũki na hau thutha you understand email nĩ cianjia kũingĩra kuma emails ciambĩrĩria kũingĩra kuma hidden emails accounts na andũ angĩ makenyandĩkagĩra Instagram muno tondũ nĩthomaga Instagram Facebook sometimes emails messages nĩcingĩhaga mũno gatuĩka overwhelmed no Instagram I'm very active is filtered yes it's filtered yeah emails ciambĩrĩria kũingĩra airĩtu makenyandĩkagĩra makĩnjĩra atĩrĩrĩ I think they got to know that nĩtũrathiĩ out na mũndũ ũyũ kũringana na mbica iria cia birthday mbica cia birthday ciauma rĩ airĩtu makĩanjia kũingĩra gũkũ airĩtu nĩ mambĩrĩria kũingĩra inbox yakwa ya both email and Instagram na maũndũ marĩa marauga nĩ atĩrĩrĩ makauga Edith niĩ ngũĩ wĩ ndungata ya Ngai na niĩ ndiũĩ ũratigire ũrĩa ũratigire nĩkĩ na ndiũĩ ũrĩa ũrandĩti nĩkĩ no niĩ ndĩrenda gũkũhe rũgano rwakwa na mũndũ ũyũ makĩambĩrĩria kũnjĩra maũndũ mena magigi Muthoni atĩ mwanake ũyũ anjĩkire akĩnjĩka agĩthũkĩria mũtũrĩre to the point where nginya airĩtu marauga I committed abortion for him kai onyita on email yes na rĩrĩa emails ici ciaingĩrire rĩ ngĩmwĩra haiya akĩnjĩra nĩ maheni ngĩmwĩtĩkia na ndĩna email address yake haha akĩandĩkĩra mũirĩtu ũcio akĩmwĩra tiga kũhenia my fiance ũraigua nĩ ndaingĩra box ĩrĩa rĩrĩ rĩu rĩ nĩ nderwo nĩ mũirĩtu in private ngamwĩra babe ta rore ũyũ arauga foolish girl oi no nyita and it is good ndamwĩrire nigetha akorwo amũcokeirie nigetha email yake ikorwo haha no nginya ngĩrũga kĩrĩ mũndũ mũgĩ you understand yes nĩamwĩra atĩ nĩambĩrĩria kũnjĩra maũndũ macio rĩ ti mama kĩ to the point that Muthoni yakinyire handũ and so many girls mambĩrĩirie kũnjarĩria kũnjaria makĩnjĩraga maũndũ mao megiĩ ũndũ ũcio to the point ngiuga Muthoni ona angĩkorwo nĩ ndĩmwendete rĩ ona angĩkorwo nĩ ndĩrenda kũmũhe opportunity yo rĩ I need to listen I need to listen kwĩna ũndũ airĩtu wa marauga na ndikoretwo ngĩmahe matũ na no makorwo mena kaũndũ moĩ maybe to the point that twathire nginya gũcemania na ũmwe wao we no rĩu no aingĩra kĩrabu gitũ gĩa gũthiaga gũstoka airĩtu arĩa maratũra nĩ mena kanda citũ no she begged me to meet her anjĩrire please meet me yes na niĩ tondũ ndĩ mũhunjia rĩ ũgĩthi ngĩthiĩ twaikara thĩ rĩ ngĩmwĩra tell me akĩnjĩra ngĩmwĩra are you sure but you see ono kenda gũtetera mũndũ there is a time when maũndũ maya mangiumĩra me maingĩ mũno maraumĩra ta mushrooms kiuga no I need to step back kaũndũ gaka rĩ I need to step back o ihinda rĩrĩ twĩ July nĩ twaingĩra July already
mwanake ũyũ nĩ asetĩte ũhiki witũ gũkorwo wĩ September. Nĩ twa agree ũhiki ũgakorwo wĩkĩ akorwo mani agĩcenjetie wĩ September tondũ mehia nĩ maingĩrire na mehia ithe already tutiarĩrĩirie maũndũ macio toro ũcio nĩ ũingĩrire no hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩũkuire nda rĩu rĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mehia mekũrĩkia kũingĩra the only thing now you can do is to try and remedy it. Yes. Koguo rĩu nĩkĩo tũrenda gwĩka atĩa kũhikania wanyita nĩ ndanyita rĩu rĩ already ũhiki nĩ wĩkĩrirwo nĩ ũgakorwo wĩ September wanyita no maũndũ maya maroka July maroka maingĩ July August September in 2 months yes nĩ ndauga no I need to step back I need to step back kwĩna maũndũ mataranĩmĩkĩra sense na tondũ ndimũĩ for long kwaga gũkorwo maũndũ maya ndĩrerwo nĩ mama yes so when I ngĩmwĩra and I wrote to him a message which I still have on August 8th yes wanyita August 8th yes of 2021 that is 2 months since I met him tondũ rĩu tũraria ũhoro wa June and July August 8 nĩguo ndamwandĩkĩra akũhikie September yes kari attachment kai maybe he was serious anyway reke tuthikĩrĩrie he was serious he was serious but I believe that are also involved na maũndũ mangĩ which I didn't want to become a part of no kwĩ mũndũ hori kwĩ mũndũ mwega anyway ke tuthi na mbere niĩ nda decide I cannot be caught up in this drama yes yeah airetu marauga they have been hurt who are hurting agiginya maradumira screenshot look we are still talking oh no hĩndĩ o ĩyo we are still talking I told him nĩ nda reconsider ũndũ ũyũ and I am no longer interested in getting married to you yes regardless of the circumstances ũrĩa kũhiana it is true nĩtũhĩtie but I am no longer interested in getting married to you Really? Wa make a decision in ndeto cia kuigua ti ndeto cia kuigua I was also praying about it this time okay ona ihinda rĩrĩ ndĩramwĩra ũguo rĩ mehia nĩ mathirire mehia maingĩrire kĩambĩrĩria thutha wa kũ-engagewo mehia nĩ maingĩra toro nĩ waingĩra thutha ũcio gũtirĩ toro thutha ũcio rĩ I arrested myself I woke up from the sleep Edith what are you doing what are you doing get a hold of yourself no nyita nĩ ndokĩra na kũiguo rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ now I'm in that period rĩrĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ this needs to stop yes mehia maya thĩinĩ wa relationship it is wrong it needs to stop no ihinda-inĩ rĩu I'm still dealing with other things ũririkana nĩ ndakwĩririe ũhoro wa kũhenania rĩrĩa twathiĩ tũkĩario na mũtungatĩri rĩ akamwĩra tũkoretwo tũkĩdate for a year which was a lie it was a lie but I participated in the lie tondũ warĩ hau ũkirĩte ndakĩrĩ hau ngirĩte no nyita na kũiguo ndambĩrĩria kuona atĩ something is not straightforward njĩra kũ get into this anyway andũ nĩ manyita na andũ nĩ matiganaga andũ nĩ mendanaga na andũ nĩ matiganaga noguo na ithuĩ twanendwo na gũka tũkagĩa ciana na tũgatigana yes kũiguo rĩ in August 8th nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ despite everything that has happened niĩ nĩ ndakinya mũico and mũthoni ndamwĩrire ũguo 3 weeks to introduction Mari Moke introduction on August 21st. I think is around 2 and something weeks. Yes. Yafa geto August. I have everything on my calendar. August 21st. Yes. Niguo Mari Moke. On August 8th, damwera nie dihota. I cannot because mũirĩtu ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ ndakoretwo ngĩmũria maũndũ maya akanjĩra nĩ maheni eventually mũirĩtu ũmwe akĩnjĩra ta mũria atĩrĩrĩ kana nĩ arĩ mwana na kahinda-inĩ kau noko ngũmũria na tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩkana maũndũ maya mothe nĩ ũrĩ mwana au nĩ hugo ngwire idithireke ngwire tuma no rĩu mwana ndagĩũkĩte mbere mwĩtarĩ nake but he should have told he should have told you agreed no anyita mwana ti thĩna
A baby is not a problem. Ni akohe fairo yake. Yes. It's just trust. Tondu akoheire fairo theru. Yes. Na nuona fairo ina thina. Yes. Na we ni umuheire fairo yaku. Na riria maheni maingira ri, riu ndumenyaga ni kikingi. Yakwera ingĩkũrengera rĩa twaragerio moko-inĩ yongĩrĩa ici meni. Meni, kai! Men. August 8th nĩ ndamwandĩkĩra. Around the corner before moke. Koguo nĩ ndamwĩra please. Na tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũciĩ. Ngĩmwĩra please meet your people. Ũmere matikanoke. Kai. Because the bride is not interested. Niĩ ndirĩ interested. Kuhika anymore. Ni tondu wa maundu maria mareka atia maroka. The man did not believe it. Yes. Ndetikirie. And I would understand why. Yeah. Tondu ni undu wa giukana na shock. Ngimwira I'm very very serious. Yes. Nanyita. Twaria ri. Akijira kwenda uko. By the way, muthoni wake Ruba. Reke ngwire gĩtũmi kĩngĩ gĩatũmire ndigane na mwanake ũyũ. Kuruma mami. Where I have messages in my mother's phone. Mami, ndiũĩ nĩkĩ twaragĩrĩria akĩmwĩra tiwe ndĩrahikia. Please. No nyita. And despite mũciari akũrakarĩtie atia. Atĩrĩ andũ arokanĩra. They are boundaries. Yes. You don't cross. Na mami arĩraga daily. Mami anjĩra niĩ ndingĩkwĩra ndũkahike. Tondũ decision yaku. Yes. But I'm very worried. Na koguo rĩrĩa ndamĩkire decision. Nĩ rĩrĩa ndathire kwĩ mami ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mami. You know I'm almost getting married. Ndiakũĩ kũhika. Na njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩigua gĩkeno. Excitement. Kũringana na ũrĩa thomaga na njigua andũ angĩ makiuga rĩ. Kaũndũ gaka ga kĩhiko kagĩrĩirwo nĩ gũka na gĩkeno. Na ndwe ndũrakaigua. No niĩ ndĩraigua ndamwĩrire this words. Ndamwĩrire ndĩraigua ta ndĩ mbũri ĩratwarwo gĩthĩnjĩro. I feel like a sheep being taken to the slaughter. Yes. Na ndiũĩ nĩkĩ. Na hau nĩo mami anjikaririe thĩ. Akĩnjĩra Edith. Nĩ ũmĩkĩte a lot of mistakes. Imwe cindurĩte mũno. Na imwe cigũtura mwĩrĩ wa Kristo. But ũngĩmake is to marry wrong. Yeah. Ndĩrĩ sorry. Don't marry wrong. Ona kaba a broken engagement despite the circumstances. A broken engagement. Gũkĩra divorce mbere, especially because neurona sciences. Kandi ciothe ciĩ nja. Anyita. Ndanyita. Na hau niho ndadecidire gutigana nake. No twaria nake muthoni. This is what that man said. If I can't have you, no one will. Na ngĩkorwo ndigũkũhikia, I will do heaven and earth to ensure I destroy your name. And that is why we are here today. Tondũ nĩ kaũndũ kageretie gũkorwo. Korwo nĩ niĩ mũthoni ũrĩa ndĩũĩ. This story would never have come to light. Yes. Ingĩathire kwĩ mũtungatĩri, hoerwo here, njĩke atĩa maũndũ macio mathirĩre hau. But it is because maũndũ maya we mwene tinie we mwene nekwĩka atĩa mbere ndaya akĩambĩrĩria kwandĩkĩra arata akwa arĩa oĩ me media. Kandĩkĩra mũthoni akamũhe maũndũ, akandĩkĩra atungatĩri arĩa tũtwaranaga nao, akiandikira mutungatiri murata wakwa muno witagwo Pastor Israel Ezekia. Akimwandikira akimwira maundu. Agicoka thutha woguo nie kwandikira DJ fulani my friend. No andu ayo the aramandikira ri aramandikira makanjira. Edith, niki kurathi na mbere. Unajua so and so. Arauga maundu manana. Is it true? He wanted messy. Ngimwira some are true. But some
are lies. Tondu maundu ma exaggeration is lying. Roiko no nginya gegekirwo haria Roiko gegekirwo na sukari na cumbĩ na kare powder makijira what do you want us to do ngimwira do what your conscience tells you. Yeah, uri mukwenda uria we ukuigua ni urenda na thamiri ciaku irenda uria thamiri yaku irenda ikaguo. But for a reason Muthoni Ngai akenikava wanyita Ngai agikava undu ucio akiuhitha tigetha uture wi muhithe nigetha ukaririo ihinda ria hituka. We are now on the 5th year. This is 5 years ago. Wow, this is 5 years ago. Yes. No riu Ngai awiga nginya riu handu riu wakorwo maturity ya kwaria ya kinya. That is not the only thing he did. Eventually akiandikira pseudo account ya Facebook itaga atia ino pseudo ithukagiria andu maritwa Hinga Muthoni wa Hinga ti Muthoni etagwo Martha wa Hinga Martha mwihaki ti Muthoni ni mwihaki wa Hinga akiandikira account ino kimwira maundu ngiandikirwo ni Martha through Martha akijira Edith niyo we mundu witagwo counsel so and so kimwira ni ndimo chokete ngakira guo ngiuria atiriri ndatigira ati undu ucio hau na ni njui what this account what this account does to men of God. Na hau niho ndamwirire story in brief. Summary. Ngimwira ni mundu turanditaga nake turaingirire mehia-ini kurathie kureka no ndirakinya handu ndirona ndirenda kumuhikira na hana tukinyete niguo anyandikire we mwene email ngoragwo nayo akinjira ni aranyandikire aranjira maundu maingi makwigie no tondu maundu maya maronekana ni maundu ma relationship na relationships can be messy andu ni mendanaga maundu magekika na maundu ona kugerana ngero. Yes. I will leave it. No riure anyway I will say this in passing. Yes. Mwihaki wa Hinga account iyo niwe wanjiria atiriri anjirire tigana nake no tigane no nducio na ndikawaria no reke ngwire Muthoni ndukanarie muma na ngoma ngoma ndaiga covenant ndu akiona ni awaria last year niwe wa Wambura niwe wa waria yes last year okay ndukanarie muma na ngoma ati ngoma kwira madi I swear dikaiga no ngoma no igatumbwo no akaria etagirira ihinda katari opportunity etagirira haria kwaria katari hakwaria hatokete. Yes. Anyway ihinda-ini riu ri noigua ria mwanake ucio uga nauga I would destroy you. Of course some of those things maybe arakiuga in anger bitterness but I took it very seriously. Yes. Ndungiaria maundu ta macio ndima take lightly. I take it very very serious. Yes. No ria ajiririo go damre niguo haya Ngai ni ekundetera kiria giothe ukugeria Ngai ni ekundetera no ngithukia ritwa haria riraumire Ngai no ekurikuria ringi. To ritwa riakwa tiria mundu gukire mundu uturite kairitu kau kainaga kanitha-ini ri kwi mundu gakuritie akire Ngai guoko kwa Ngai ni guoko kwa Ngai ngimwira ngikorwo ni guoko kwa Ngai kunjakite utire guoko kwa mundu kunginjakwa. Amen. No ngigeria guthukia ritwa riakwa Ngai no akuria karingi riakwa no rigwakwo ringi wanyita. Wow. So ni twambiriria riu mahenya nake first and foremost no igua ni ndamura by the way no wageithio ni mundu witagwo MC wa Mutingo wa Mutingo ndagithika no ni umwe ndi mwe na makeruro makeruro manoe. Yes. Okay. Makugeithia ni ndagithika riu ri ni twambiriria mahenya. Yes. Mahenya ni mariri twi handu kanitha-ini mwikire ngihunjia ri nioka kanitha-ini. Yes. Ndikitie ku minister ri aturia maru mbere yakwa anyita maguru akinjira Edith Njohera the drama king
And that is something that people can witness. People can say, aberia kunyitha maũndũ Edith Njohera. Timu yakwa to ndari na team. Makimwira nani? Not here, not now. No nyita. Makijoya, makidwara gari ni makihiga. Na makimwira, can you leave? Kimwira, I will not leave without my fiance. Riu nĩ nditimũrano ya wendo nĩ yanjia no. Riu nĩ yanjia. Manyita. Riu nĩ hambĩrĩria gũkorwo very messy. Yeah. Kĩũndũ thũire kĩa drama nĩ kĩa ngora. Tondũ wa mĩeri igana? Ĩrĩ. Matunda maya mothe nĩ mĩeri ĩrĩ. Matunda ma mĩeri ĩrĩ. Tuma mwĩkire. Ũrĩa watwaraga ngari akauga atĩrĩrĩ. Ndĩrona plate number yake thutha. No arakumagaria, no aragubuata. Ari okay, ari thutha. And it was a Sunday. And I remember tukirana tugere town thĩinĩ nigetha tuthie ũguo tumirire handu. Atangimia kũrĩ tweka atia? Tumirira. Ucio toguo kanitha egũka Muthoni. Toguo kanitha egũka. Ataimanaga nani kũrĩa ndĩrathiĩ kũminister tondũ nini ndakirĩte na ngamwĩra I don't want to talk. Uria ndaria ri no na riu maundu matua makwa nie ndi mundu mugima na ndatua because dinatua ti oguo ndamwira ndatua ntondu wa ABCD I don't want to get married to you again. Stalking ni anjiririe no riu hau ri ni ho he kurehe story no enge tondu ihinda-ini riu ri Muthoni ni ndambiriria kuigua like my life is threatened. Todo I have read about stalking before. Ona ni nyonete tariu ihinda-ini riu ngwiciria noguo muiretu I don't know a certain secular musician wa US oragwo ni fan yake. Stalking. Yes. Go stalk. Todo wa hindi ndambiriria kuigua I don't want to think the worst. But ni ndaigua riu muturire-ini wakwa ri You're not okay. I'm not safe. Wanyita. Mwanakio data my friend mwanake who we used to date before these 9 months. Yes. Na before these 9 months niwe twadetete nake kuma 2018. Twadetete nake your ex-boyfriend. My ex-boyfriend from campus. No. Wira. From wira-ini. In fact ministry. Yes. Twasemania nake ministry. Twasemanitie nake 2018. Na ni tondu wa maundu ngurani my relationship tugatigana but twatiganite as unlikely friends. Yes. Neria ya ni tutiganite But you are friends. but once in a while we talk. Todo for me that is how I have been with most of people. Yes. I'm cordial. Wanyita. Once in a while you will see how are you? I am fine. That's that. Mwanake shotore nake kuma 2018, 2019, 2020. Wa mwita. Riu 2020 re. Around 2019 muthia-ini ri niguo tuka gwikatia gutigana nake ndaikara mwaka itadetete 2020 you remember I told you gionana no yo ri ndaikarite almost a year that's when you say you ano yo koguo ndaikara mwaka from around mid 2019 wana no yo ginyo yo 9 months 9 months. Yes. Riu twa wa uyu wa 3 within 9 months sigithira ri oyo ri ni rebound. Honestly is a rebound tondu ona gutina korwo na thiko mweri rebound mieri iri rebound turero icio ni Bishop JJ every Tuesday tugathikiriria muno. Ni pain kira ya kuhoreria ngoro na ngoro murimu ndunahona. And by the way before thie kwa gwita mwanake uyu ri nona mwanake uria turaditaga nake 9 months uria turaditete nake 9 months thutha wa gutigana nake ta mweri ri ni anyandikira ajira no ende tuonane mbere ya mutungatiri na ria twasemania ri ahera muno and I really felt it. Ahera muno ajira atiriri I have seen my mistake na ni nyonete kiria ndiragirirwo ni gwika itekite na twaheranira muno na njira atiriri ona ndamwira ona niritie ati de perfect. Of course yes. Ndirakuhiria and all that and I am sorry na gwakorwo na ihinda riega muno ria kuheranira no ajira atiriri weri he is not done. No kahinda-ini kau ri ndikire giterenge-ini
ndamwira nire I'm no longer able single I'm seeing someone dinamwira I'm seeing somebody asha ndahithirira no kuhithirira ugati ya muthoni kereke lu gugate can you imagine lu mudo muratwaranaga nake na ni muratwaranite wega ni mwatigana within 1 month ni acoka kakwira atiriri enyewe muthoni no ngwendete na no nyende tucokerere undu ucio tondu ni nyonete mahitia makwa na ni ndamona ni ndrona maharia ndahitirie no kahindine already you are in a mess of the mess ulitoka kwenye moto ukaingia kwenye pan ukaingia kwenye moto rebound no nyita jumping from this guy to the other yes niko gwitikira kwa ngoro ihone we all have made those mistakes like I normally say now I am a big advocate of healing ni jaragiriria muno ohoro wa kuhonia honia ngoro yaku ona tari ministry ya Ngai ahete ni ya kuhonia ngoro make sure you heal fast yes stop taking painkillers riu ri ni wetha uria wahana haria mwe na karugendo kega ni ndetha uria ungi no ndamwetha to ndamwira I think my life is in trouble ne ngwirire I have a very small circle very small riu ni kuhunyirira riu ri ndarigwa who can I call ona nä kå ngä thå ka må no rä u nä nyanjä gwetha ithaä ndiria ni ndume marima nda ndina nä tå kå ragwo na nä ndä mwana baba tå hä tanire nä kå hä tanire baba uma marima no nyita koiguo gä tå mi gä a kå mwä tarä my circle is very small ndarigwo njäteo I feel this but njäteo you are in the mess who do I call na irä tu nä njå nä tå kå nyita hau yes. rebound and remember I could have spoken maybe like with my family. I have a history with my family. No anyita. Koiguo ri arata akwa ri nio kwa kahinda makoretwo me very close gukira my family. Yes. But now God is rebuilding that. But there was a time. Yes. Digetire my cousin ati dwara hado. You understand that? Ndamwitari. Yes. Oka like a friend. Na kindu kia mbere twehinga kuria tuhoe for 40 days tukiraga Ngai tukiheraga mehia to ni ndamwira everything ndamuhingukira ngoro. In fact I remember the day that mwanake ucio okire mucii after I told him on August 8th on August 8th ndamwira uguo ri the day after that tondu ni okire mucii akorire mwanake ucio mucii na mukorire ni tondu wa maundu maria anjirite wanyita twambiriria kuhoya twambiriria gwitana na ni twathii nake gathabari ka mieri eigana na nginya November. Yes. But around September of that year haria uhiki ufati gwikikira yes mwanake uyu ri da realize twatiganire no we eraga andu ni taturio hamwe no tondu urona tari ithako gathemba tuthomerwo moro tucokere nikio turathinjwo ni anake that rebound. Hey, Bishop JJ tondu mitambo-ini riu letting go irehire problem akiri maundu maria turathoma niho turi na wina andu ingi muno marakwirorera merugano-ini. Can you believe it? Na ni njui ni tuguthoma muno especially haria ha healing niyo so important itukinyitie kuria amwitu tukoragwo tukinyite hihi you never know na already ni ndakuonia message cia iritu aria manyandikagira nigetha aria mareciria ati ni muhuhu ri mamenye na ni email plus messages Instagram. I've showed you one. Yes. Instagram. Yes. Riu ri ni anjiri guku stock gukwenyeria ndara let go mugukinyania kuna mugutigana atia na ni weta backup ya one of your exes. Another mess. Reke ngwire ngomara kuinege sade hapa kwa hapa. Let me tell you in maundu maya mothe turariria horo wa muthoni ri mothe ma happen in 2021 mwaka uyu within 1 year ni kugirio uyu twagitigana nake me uyu twatigana nake me yes uyu twayana nake June na July no yo ngiriu eguka towards the end of 2021 koguo ni mwaka uyu healing is so important. Dio igwira andu atia nie
reke ngwire nĩ magũthoma na rwaku wendo kere andũ mũndũ nĩ agwĩtuĩra irema ciakwa rĩ waga gũciona rĩ ũrore irema ciakwa uge nĩ ngũcenjia mũtũrĩre rĩ nĩwe nĩ ngũgũtigĩra hau no nĩ kaba andũ mathome na irema cia Edith. Correct. Atĩrĩrĩ rĩu another blunder nĩ weta ũyũ ũngĩ backup iyo ni blunder tondu wa riri not ti blunder tondu wa ria ambiririe. By the way, he was always my very good friend and prayer partner. Ona ria twari nake ri by the way, ni one of the things is that digedeth mundu angikorwo ti muhonoku. And so when he was in my life ari prayer partner wakwa, ari a very close friend, na kuiguo na gutari maundu mangiri kaundu kau ka mahoya ri na kaundu-ini karia ndi tha ici ri nĩ ũgire confusion nige gutuma ni confident ndiretha. Yes, confident tondu riu maundu maya like for instance my mother is a confident to me. No maundu mangi nginya no mamurage ndũngĩmwĩra maundu mothe ni mekumuraga ni stress and I'm an only child muthoni. Koguo riria ndamwĩtire ri ni twambĩrĩria mahoya na ni twahoya mwahinga mĩeri na mĩeri twaigire 40 days 1 month plus. Yes. September ndona tondu mwanake uyu akoretwo ni twatiganire August 8th no arauga ni ta turio hamwe ri mutire muratigana. I will set the record straight. Yes. Ndahurira mundu mwe ite mention haha because she's a reputable woman in this society. A woman of God and a woman in business. Anyita twathie wabici yake Nairobi twaikara across the table from each other na ndoka ndehete indo iria ciothe mwanake anahe including icuhi ring ahete ni ahete gicuhi kiria aheire muthenya ucio na ni agurite kigia thahabu na indo iria ciothe agurite ri ndamurehera ndamwira ni ndoka gukwira atiriri unjohere ni tondu wa kiria ndanagwika na nie ri ndoka gukwira ni nguoheire ni tondu wa kindu twanekana no nie itua riakwa ririo haria ria ngoro yakwa ni ati despite everything na ngimwira tukoretwo na very short journey ya 2 months. Yes. No kuma riria ndakwirire ni ngugutiga you have made my life miserable. You have made me miserable. You are making my life messy. Ni by the way muthoni tiga mwaka uyu wa 2021 uyu turaririria before and after tondu riu gukorwo na 2021 na kwi riu undu ngiuka ku happen which is tied to this same thing, but before then drama. I didn't have drama and I hate drama. No nakorwo ni akirire atige kuni spread sijui kuri undu ucio ngiathire atia tondu tiwe wa mbere inihu kweli it's the first relationship ona tiwe wa muico ni unanyita are we the first people ni tiwe wa mbere gukorwo na relationship ekagwa no you understand so ngimwira na ngimwira ndagwita mbere ya mutumia uyu tondu she's a prophetess na ni mundu wetigirite Ngai na ngikono ya suspect she's a woman of valor she's a good woman nigetha ngwirire mbere yake please stop coming kuria ndathi ku minister tiga drama ndutige horo uyu tiga ona you are trying to ruin my name by kwandikira andu aria ureciria mangikate stop nyegutiga thutha woguo by the way yes that thing ceased. Wow. 100%. Because detire mutumia uyu also because ni Joey, he honors this woman. He honors the grace in this woman. Yes. But muthenya ucio ndwathirire uria wendaga tondu ni ndeciritie we will come open with each other. Ona ngikorwo we ni araigwe heart auge ni ndiraigwa ndi heart ni tondu wa undu uyu na ndimwire I'm very sorry no ni kwi maundu njiguite na ni tondu wa oguo na ni tondu wa muturire wakwa mutire na bara anymore mundu ucio number 1 he walked out of that meeting akinyire handu akiuria ciuria akiuga what about gicoka towards the end tondu no marakara ni auge no marakara
It's normal. You understand? He stormed out. Na tugitigwo na mutumia wa the servant of God na tukinyita na moko tukihoya. Na horo cio nĩ wathirire? Na horo cio githirira. Ũhiki ndwathire na mbere? Tiga ũhiki. Ona ciari yake matakĩoĩ gwitũ. There was never ona kũhanda. Horo cio githira? Na horo cio githira hau. Wow. Ĩndĩ ndikĩoĩ kana nĩ wathirire, but for me ũgĩthira. Nĩ wathirire. Na ndainũka nĩ ndaiguire ngoro yakwa nĩ horeru. Yarekia ũndũ ũcio. Na ngira Ngai nĩ ndacokire nĩ nderire Ngai, surely it is my error. Yeah. Mwanake ũyũ rĩ ndacokia mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩtwambĩrĩria mahoya macio. Na mahoya nĩ mathiĩ all the way until October. Now to September. Twambanĩrĩirie no aririkana August 8th. Message yo ndandĩka somewhere around August. Nĩ ndamwĩta tondũ mũndũ nĩ aroka kũrĩa guothe ndĩrathiĩ. Yes. So we would always go to ministry, me, him and other people. Yes. Tondũ like I told you, a minister never walks alone. Koiguo rĩ mũndũ ũyũ nĩ ndamwĩra please ĩraciari aku na gĩtĩo. By the way, ona mamu wao nĩ ndĩ message haha ndamwandĩkĩire ngĩmwĩra mami, I'm very sorry that ndĩna work na your son. No nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩrĩa ndokire nĩ wanyamũkĩrire na ũkĩnyenda. I wrote to her. Yes. No nyita rĩu ũyũ wacoka ũrĩa twatigana rĩ nĩ ndandĩkĩire nyina na ngĩmwĩra mami thank you tondũ rĩrĩa ndokire gwaku tondũ ti ũndũ oro ũguo wa gũthiĩ kũndũ ũgetĩkĩrĩka. Ngĩmwĩra thank you tondũ rĩrĩa ndokire gwaku nĩ wanjĩtĩkĩrire, but I'm very sorry ndĩna work na your son. Ndacokirie message yo, but at least nĩ ndaiguire ngoro yakwa nĩ yahũmũka. No nyita? Yes. Rĩu rĩ mwanake ũyũ tũrahoya nake tũrahoya nake rĩ ũngĩthiĩ na an ex long enough ha nĩ horo rĩreke njikarega nĩ wambagia kuona maũndũ marĩa wonete mbere marĩa matũmĩte ngĩrĩkĩrĩra koragwo wathũka mũno na ithuĩ nĩtũkũruta ithaĩria nĩ marima rĩu nĩ manjikũra nĩ tũrametha marima tondũ rĩrĩ gĩthaka nĩ kĩanirie mbwe gĩkĩ. Ũkĩnjikuona he's handsome, this man of God. It's not really handsome. Me, I saw him as a good man. Tigana na handsome. You know handsome is shallow. Handsome nĩ gĩthithi. No ũmenye mũndũ nĩ tũhoete nake ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩwe ũkoretwo pila yakwa ndenda kũrĩra tondũ nĩ ndarĩraga mũno ngĩmwĩraga niĩ ndĩraigua, you know, nĩuma nĩkĩ kĩratũma mũthoni ũtheke ũguo, nĩkĩ ũthekagĩrĩra mũndũ ũguo ona ndũgĩtheke hanini basi. Rĩu twahona gĩthĩnjĩro rĩu tũragwa nginya na mũkwa rĩu twarathiĩ kwĩikia ndururumo rĩu tondũ rĩrĩ atũkĩnji kuona atĩa. Rĩu rĩ nĩ ndambĩrĩirie kuona nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wĩna gĩtĩo na nĩ mwatiganĩte? Nĩ twatiganĩte, no maũndũ marĩa matũmĩte tũtigane rĩ matiarĩ maũndũ moru. No, not really. Twatiganĩte tondũ rĩrĩa twatwaranire nake nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ ndiraigua ndĩ ready kũhika nginya nyambe nduĩke financially stable. Na kũigua akĩnjĩra nake ndarona agĩeterera. Nĩakũhikania we? Ndahikanirie. Kũigua kaũndũ karĩa gatũmĩte tũtigane rĩ gĩtiarĩ kĩũndũ kĩa kũgiria muone ta mũngĩcokanwo. Correct. Na rĩu we ũrauga wĩ stable financially, ona kaĩ stable, no we unstable in the head. Ona financially rĩ ona financially andũ nĩ mariganagĩrwo mona mũndũ mwega. Ngũkũ citũ nĩ cikuire ciothe nĩũraririkana ngũkũ nĩ ikuire na irio cia ngũrwe nĩ cigĩire goro. Rĩu rĩ ũkĩnjikuona atĩa Njeri witũ? Anyway, Ngai wakwa. He was a very good man, by the way. Very good man. Wow. And a very supportive man. But all the same, whether it was a good man or whatever,
muthoni kiria ndirauga and listen to what I'm saying very keenly. Ndirauga any of these people is bad. Yes. Aria majikire uru ri, it doesn't mean they are bad. Majikire uru, but it doesn't classify them as bad people. No. Wanjita? I get you. What I'm saying is, okay, get into anything. Heal. Be sober. Heal. Ure, wendo ni urugari uyu. Kwanza ondo ucio, emotion icio cia daimono. Icio wacoka nacio kuku wambie kuona atia. Ndakwira u, never make a decision out of emotions. Yeah. Ndukanatue matua ni tondu wa kaundu uraigua. No menya tumia tutuaga na ngoro. Kwanza hau. Riu ri. Ukiona ni muhoire muno. Twakihoya. Muraboeka. Kuboeka twaboeka nawe niki. Ukiona atia mami. Anyway, tukiuga atiriri. Ni mundu number 1 Joey. Miaka iganona. Yeah. And then ni ndakorwo na trauma. Ya undu uyu ona imieri iri kana itatu ni ndakorwo na trauma. Ukiuga kabango ma Joey. Good. Kabango mere ya Joey. Ona ndajikite uguo ni ngucoka na ku. You understand? Kuiguo ri ona kaba mundu uri ya Joey ndangika maundu ta mariko. Tamashio. And on that decision, yes, is when mwanake uyu riria twambiririe riu kwaria riu ni kwakorwo na kurikindu. Tondu it's not really something new. Yeah. It's an old flame. Noko jump start. Yes. Haria yakwa mituto yakwa mu. Yamone horo iro. Machine nerekerio bara. No uririkane ni mwaka-ini uyu umwe. Jesus Christ. 2021 was one of the years. Korwo ne thie through muturire wakwa. Ingioya 2021 ndimekunekaniria handu. Juge we ndukanone kiria ndukanone utheri. Because that year was very messy. All because of my own decisions. Wrong decisions. Wrong decisions. Understand? Ni moja kurikindo na boy eno ege. Riu ri. Twari kindo. Tuga atiriri. For us it was very serious. Ni kuhikania from the word go. Yes. Kuiguo riria twatua itua around October, November. November ni twathie ni da meet sisters ciake. All right? Ni dathie December ni twa meet mamu wao. Gari ya mira. No igua ti mundu ito. Ni kuerera kamushifi karia. Na kuigua tondu ndirauma handu hariri. Handu haha uririkane mwanake uyu ungi twatigana nake ri. Ndinareke nginya moke kuhanda ithige. Kuiguo gutigakorwo na mundu urauga ati gwitu kwana handu ithige maita meri ati kana gwekwa ati no. Riu ni kuthie. Ndinareke, but mundu uyu tonio kana ni atuika my knight and shining armor. The Joseph in my Mary. Nijue haria Bishop JJ ari aragwita marito mothe angitana. Atwiraga ungitigana mundu 9 months. Mundu ucio mwanjiririe square 1 ta mutowaine. Riu nijue agwitite maritwa. Aramandika thimu-ini yakwa ndiramwira atiriri. It's not me, it's how he's saying a story. Can you believe it? Riu nie ndiakioe maundu maya mothe. No ririkane muthoni. Nie ginya kwi hindi I regretted coming into the limelight. 2021. Tondu ririkane ni mwaka uria ndoka limelight. Oririka 2020 thitiguo da hit. Jata nirehire stress. Jata erehire stress. Erehire struggle. Nie ginya ndiroria kumenyeka guku ni takwa ngoma ona kavaingira ikarire tu ngiinaga kanitha-ini. Jata ndikuinirie gicande. My friend, the moment tu hit you, by the way, andu aya no menya young people na thaici marenda kuhit makorwo moy the moment tu athie new level guka ngoma ingi cia level iyo nikio tumarihagira Bishop JJ andu magatikaga segments icio very serious. Yes, gukaga ngoma ya level iyo 2020. Imagine. It's okay. Riu Dithemba ni mwathi kwanyu. Dithemba ti gwitu twathie kwao thutha wa meri ino ni igana riu nayo eno. Uyu ni mundu woikaine mucii no gucokia. Ni mundu woikaine mucii, and in fact I remember ona gwitu riu hindi yo ni endwa muno tondu ni ndathie through so much and they can see what I have gone through but all the same I should have healed. Ona ngikorwo niwe I should have healed. True. Anyita dinehe ihinda nowe
Ni ajira atiriri, do you want to take time? Ni ukwenda kuoya ihinda wihe ihinda ria kwamba kuheal. No nie muthoni ndari na urimu wa gwitigera ukorwo ndi wika. Ndiyo kana kuri iritu me urimu ucio kana no ni ndari na murimu ucio. Akiriki rebound. Urakenda guturia kandere mutiganire nayo. No. It has nothing to do with him. In fact, haria ndamurekeria he prophetess yuria. Ni ngoro yakwa yatherire. No ndurenda gwikara wiika. Koguo ndurenda kuhona. Ni urimu. Ni ngome kunyitire mumero. Ndakwira haha. Eregire na mwana na muiritu. Wanyita. So, at the end of the day, riuri. At the end of the day. Wakinya ha. Twi Dithemba. Twathie mucii. Kwao. Ndamenyeka. Then February ya 2022. Hede na githurano. Ni twaingira kindu gitagwo premarital counseling. Yes. Iyo ni ya kanitha. Ya kuhaririria andu. Yes. Wiko hiki. Twambiriria walk. Riu journey riu already now we are in the journey. Ya kuhikania. On May 7th. Ni kwa handå ithigä witå andå makirire matirakwira ni wina thibindi nginya mwena wanyu andu anyu kana wia okay ni tuthi. I think niä mwene ni niä ndagä ndä he stopper. Nona we mundu mugima muthoni no ungikwira ni ureka thibindi we hau ukinyite ungiuga ni urenda kuhika ona rucio ri no ngigwikira thibindi na mundu at least wangu njiri ni makinjikagira tumburikia aroja. Yeah, I know. Ni tuhoyagire andu acio yes, it's true. No niere ni guthie deu reke ngwire, and then also kwina kaundu gaka I have to talk about it. Yes. Kamiaka wanyita tondu kaundu gaka riu 2022 ri. How old were you? How old are you now? I'm turning 33 this year. Koguo 2 years ago wari 30, then about 29. No riu nona riu clock ni ya muiritu ri ni moige kai kana 60 muthuri ni wakwa na ni ngaciara nenie wakwende reke tuthi na miaka yaku no na muturire wakwa riu nie ndreciria maundu macio ngauga atiriri no amenya ingienda ona ti gucamba nie no nyende kwambiriria family tene nona kaundu kau kario meciria-ini no karandengeria na no kega karandengeria riu ri me twiko tate tuthi me ni twahandirwo ithigi time. Yes, you should have seen me. I was excited. Na ratakwa ni mukama including one of my best friends Helen Muthoni ari hau ni makina kireko gicaya we tukiina gugithakara ngona guthakara ruracio ri rwagirirwo ni gukorwo rwi June no riu ni rwaga gwikika June ni kwambiriria kugia na struggle. No mostly struggle ni ya family. Ni tubangirio hiki kana niki turabanga ni hiki turabanga. Oh, okay. Ukurikia kuhandirwo ona before ruracio ni mwambiriria kubanga hiki. Ni mugeire date yo hiki. Date yo hiki tugucoka kumigia much later. Yes, okay. Tuthi kahora. So ruracio rwagirirwo ni gukorwo rwi June. Ni kwambiriria kugia na struggle. Na struggle ino ri ngimirora ri tini nake ni aciari kwambiriria kugia na dispute. So in my mind I'm like, this should not affect us. Wanyita? Yes. Ndagirwo no gutu affect. Twathie na mbere through the struggle. Ni twathie mahoya. Kwa one of the biggest bishops here in Nairobi. Na niĩ nĩ ndathie mahoya to nĩ ndendaga muno kuigua mugambo wa Ngai. And this is where my struggle with depression actually comes from.
iguru ria undu ucio tondu riria twathire mahoya the man of God amwirire young man, this is your wife. Nawe wahoya kwina breakthrough riu ri nie you know this is a spiritual father, a father in the faith. Wathie riu noguo gwathie. The moment akuga guo ri is a confirmation in my spirit. Diwa. Daumire una conviction that Ngai niekirite undu uyu ki muhuri. So now there is no more fear. Riu ni guthie. Yes. Ona kaundu karia ndakoretwo ngĩigua like being held back. No apostle omwe na ndiwe kana nikumu mention apostle omwe ekuhurira thimu in April gutoekaine ati I'm in a relationship akahurira akajira ndinagwita ta pastor ndagwita ta apostle and I have a word for you. You're in a relationship. Ha? Gimaka tordoi gimwirite. Na udoyo uri it will end up in contention. Aria matari wera uga atiriri udoyo ugathira na bara. Riu ni tuhoe riu arakuhe signal riu muhoe but it will also bring your promotion. Macio ni maundu mere auga udoyo ugathira na bara no niguo ugatuma upromote uthie ngathi ingi. Ni ndatigwo ndina guoya. Iyo ni April. Yes. Around June muisho-ini either June muisho-ini kana July kiambiriria niguo mundu uyu ungi wa Ngai twathie mahoya mahura mihuri ni sawa amwira young man mutumia ni waku, this is your wife. Ngoro yakwa ri yahorera yani ndaigua ta ni huranite bara nyingi and yes ditekete I have not taken the right procedure gukinya haria nginyite but ni ndaiguire ta Ngai is okay like yes that's what I felt. I felt like you know what, it's okay. Ngai ni andu iriire. Yes. Arafu kuma hau twina ndagika 15 November ruracio this good ithe ndiakiraciri ni riu njetereirio ki akiri uhiki na kuambia gugia ciana. Very good. Muthoni. Yes ma'am. On January 13th 2 days to my birthday. My birthday is 15th. On January 13th ukigia na bara nene muno between again the families. Me, I was not supposed to be there. Nor was he. Na riu January 13th ri gukugia na bara eno ri anyita na gitumi giakwa gia kwenda tondu andu mauga ndaragiriria is because it concerns elders. Yes. Na ni ndiaragiriria maundu ma thumu ndiaragia in as much as haria meri ni ndi nginya recording gwitwika atia gwatwikire ati ni kwarumanwo ngakuria ngi maruma ngi and I have a recording clearly saying the truth. Na ndoire recording hiyo intentionally nigetha ndumire mwanake uyu ndimwire you want to know where the truth is. Here it is. Kai manyita ngimwire koguo ndukajitikie no ndukametikie rehe andu othe metha-ini arumwo arumani witnesses reke utige ukorwo tari backbiting undu horo uyu wariririo king'ang'a-ini because me and you what the truth was. Now ni moi their truth ni gugucemanio January 13th uhiki wari ukorwo February 11th. Jesus Christ. Koguo this is less than a month. Na ndirarikana tugithie premarital ndirarikana tuthiete premarital and we went premarital counseling for 9 or 10 months.
Nanyita. And the reason why twathie premarital counseling ihinda riu riothe ni tondu riria twathire mutungatiri akeigua story yakwa anjirie you have a lot of healing to do. Yeah. In fact, jagirirwo ni gukorwo ngigwika counseling ino utari in a relationship. No tondu woka wi thiini wayo no, okay. Nguguturira hau. I will treat you while you're in the middle. Tondu ni ugiukire. You understand? A very good man of God. Uhiki we 13th February. 11th of February. Yes. Arafu 13th of January gutia kigia na kihuhukanio giukire kingi gikorire Njeri witu. You understand? Yes. Out of nowhere. Yani ni toria Ayubu. Ndona gatari Ayubu muthenya umwe ikarite omwe gugiuka mundu ciana ciaku ni ciakwa. Woka ongi ona mburi ciaku ni ciakwa. Ona kai. Gatari kihukanio. Ni muthimire nguo cio hiki na neti. Ai. Nguo yakwa ikire thime riu niki itari. Ona bridesmaids ciakwa ri makire na nguo. Arafu. Yeah. And you know what? Ithuĩ rĩrĩa twathiĩte premarital counseling nĩ tweritwo that before you start planning a wedding mumenye nĩ mũgwĩkwo maũndũ na ngoma iria cirũaga na kĩhiko nĩ cikwambũrũka. So what I want you to do, I want you to forgive people before makũhĩtĩria nĩgetha mangĩkakũhĩtĩria ukakorwo na grace already ya kumuhera. So me, even while these things were happening, meshiria makwa me I forgive. I forgive. Riu nijetereire gukorwo na ki na mucii aca na mucemanio ni okay wa kwarĩria ũhoro ũyũ. Muthoni, the only reason why I know uhiki ndwekĩkire, the only reason I know my wedding was cancelled ni tondu hiki ndwekĩkire. Niĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩrire ona mwanake ũyũ thutha wa mĩaka ĩrĩa yothe tũyaine ndarĩ anyandĩkĩra nginya message. Our prayer partner. Prayer partner. Rĩu tũgũgĩtũma twĩtigĩre andũ aya kanitha Ngai wako. Ona WhatsApp message. Na kũngĩkorwo kwĩ mũgarũ rĩ amia atia no. Na we wetereire ũhiki na nĩ ũramenya thĩna nĩ atĩrĩrĩ, thĩna nĩ atĩ ũhiki to wakwa, ũhiki nĩ wa itũra. It's true, it's only an event. Marriage is different. Na kũiguo twetereire angĩkorwo nĩ gũkanjwo even elders makanjwo matũmwo erĩ kana ũmwe oke uge atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkĩtie gũikara thĩ and we will no longer pursue. Ndwekĩkire where between 13th January and 11th February wetereire rĩ nĩ mũraria. I tried, Muthoni, I tried. But you still had hopes ni mũgwĩka ũhiki? Yes, of course. Nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ Muthoni. Nĩkĩ mawatheko nawe nĩ wanjoini mũthemba nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ. Ona kaba ningĩ gĩkware kĩrĩa kĩrĩa gĩgũcambagio nĩ ahingi. Ai kaba mũceno arĩa marera na bara gũkĩra rĩu ũyũ nĩ arehe ũhoro mũru. Rĩu rĩ na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũrarĩkirie mĩaka 2. Ũrĩ wa maigua? Since that day, that was it. Rĩu tũratara 2 years plus. Neti ĩkũ? Ai ona neti ndirĩ ndagĩra. Ũgwĩka atĩa? I felt lost, Muthoni. I felt lost. Na hau niho rĩu thabarĩ yakwa ya depression and true healing came from. Tondu thank God niĩ ta makandieriraga maũndũ maya mothe gwĩkĩka, because thank God maũndũ maya mothe nĩ mekĩkire. Nĩkĩ? Tondu rĩrĩa ndaringirwo igũtha rĩu inene wekire atĩa? Ndehingĩire nyũmba mĩeri 10. Ũgĩka atĩa? Ngĩrĩra. Ngendige gũtheka hau nĩ serious ma. Ngĩrĩra. Ndarĩrire magĩthira mũtwe. Ngĩrĩra. No gacagaca-inĩ ĩyo ya kũrĩra rĩ rĩu ngĩrĩraga ngĩra Mwathani, rĩu Mwathani ndekwo Mwathani anjokereirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ mahĩtia maku nĩ marĩkũ? We mwĩkwo we mwega. Mwathani akĩhingũrĩra ibuku
ngĩhitha kiuga nĩ wĩhia wakwa mwĩhia wakwa mũnene ma Mwathani ahingũrĩire ibuku akĩnjĩra mũthenya mũna wekire ona ngĩkwarĩria tondũ reke ngwĩre andũ arĩa ahonoku nĩ matwarana na Roho Mũtheru. You ignored ukihia ugikona ngikwarĩria ngigũtũmĩra tondũ ona nĩgetha twambĩrĩrie kũndĩti na mũthuri mũrata wakwa mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Israel Ezekia nĩ anjikaririe thĩ akĩnjĩra Edith ndirauga mũtikahikanire mwanake ũyũ no nĩ wauma in that mess because you're jumping from this to this. Yes, give yourself time to heal. Uhianire ngima. You understand it? Okay, ignore. I ignored it. Koguo rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩra njĩkĩtwo wĩ Mwathani anjĩria atĩrĩrĩ we wĩkĩte atĩa reke ngwĩre that's where my healing starts. After 10 months healing yakwa ndĩaumire gwĩkwo, healing yakwa yaumire njĩkĩte atĩa. You can never heal if you have a victim mentality. Ati ndirekirwo nyaranjikire nyarekire neugire nekire ndukuhona we wekire atia tondu ugutura na maithori uriraga uria wekirwo. But God started taking me through the journey. Na hau niho ndambĩrĩria guturirwo muthoni. Ngai anyonia wehia wakwa, anyonia mistakes ciakwa, andirikania maundu uria nie ndimuhatite, maundu maya mothe ngoretwo ngika, mehia maya ngoretwo ngi-involve, nie ndimuhatite atia, ngoro yake hana atia. Nie ndirauga ndi heart, weri ngoro yake raigua ruo ruriku. Ni shabithirie Jesu biu. How am I feeling? Na reke ngwire, that is when ndondro ndakega na inini. How niho nderire Ngai. Ndakomire thi ngimwira Ngai. Toria Daudi ahoire niguo ndahoya. And this is the only thing that makes me cry in my story. Yes. Tondu ndahoire ngira Ngai o toria Daudi augire ndi moko-ini maku. Ndakuhoya undure. Wenda kuni punish me. Yes. Urio kwenda gwika ikananie. No warikia ukanjoya. That's what I told God. Kimwira Ngai nema niguconorithĩtie. Nema nigucambithĩtie. I was wrong, Lord. Nenie aya angĩ magagukorwo mekĩte no nenie it's me. Koiguo ndeneana harĩ we. Nĩũrerũndithia nĩwe maũndũ macio mothe. Yes, it is me. Ikanani ũrĩa ũkwenda ũndure ũthambie wĩke atĩa ũnjohere mehia no warĩkia ukanjoya Mwathani na ndukareke thirire muthirure-ini uyu. Na ndaikara nyumba mieri yothe ngirira ya mbere yari kurira tondu wa ruo, ya muico yari kuririra muoyo wakwa. Ndariragira muoyo wakwa no honokio wakwa no tungata wakwa. And I remember through that journey, yes, niguo ndambĩrĩirie kugia na ngwatanĩro na Ngai. I used to listen so much to ndathikagĩrĩria Bishop wa CFF Kiambu, Bishop Wanderi. Yes, Michael Wanderi. Yes, on His Grace TV. TV yakwa yatura His Grace TV. Hĩndĩ ĩyo nĩ nda move out from muciĩ. And I moved out only with a mattress and a meko. Nĩ Ngai wahe gĩtanda na maũndũ mangĩ. But I just wanted to see God. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ambĩrĩria kũnjarĩria ũhoro wa family altars. Ndambĩrĩria kuona ona kaũndũ gaka ndĩrathiĩ through rĩ. To niĩ ona mami na cũcũ na kĩ. It is a family altar. You need to do a sacrifice to God. You understand? Yes. Ndacoka ndambĩrĩria kuona family altars kĩrĩa kĩheaga altar ĩyo hinya nĩ waganu. Na wĩhia. Tondũ hingũraga mũrango. Kwĩ ngoma. Ndambĩrĩria kũhera. Na nĩnda rĩu ndambĩrĩria nginya kuohera andũ tondũ nda realize kumbe ona mehia makwa nĩ manene gũkĩra mao. You understand? Kumbe makwa ona nĩmo manene gũkĩra mao. Na hau nĩho ndambĩrĩria kũhona mũthoni. And towards the end of ihinda rĩu rĩa 10 months nĩho Ngai aheire rwĩmbo Nitasimama. Rĩu Nitasimama was birthed out of pain. No ti ruo rwa gwĩkwo ũru nĩ andũ angĩ.
nĩ ruo rwa wĩhia. Ona ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu tũkũrũhũra rwaragia ũhoro wa wĩhia wakwa ũrĩa itagĩrĩire kuoherwo na ũrĩa Ngai anyonirie tha. And after that decide I want to stay alone. Ndĩrenda gũikara ndĩ wika hone tondũ nĩ ndarealize mistake I don't want to do it again. Yes. Na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra rĩu nĩ 2 years. O ndathi gwĩciria I need to stick uhil kinya hone. I want to say this categorically that nĩ nyumĩte kũraihu na Ngai nĩ ahonetie maũndũ maingĩ. Ona maithori maya ti maithori ma maũndũ ndekirwo. You realize that. Nĩ maithori ma realize that I almost lost my ministry tondũ wa maũndũ matarĩ bata. Nĩ ũndũ wa waganu. Tondũ wa waganu. And that is why when God told me to speak about this, tondũ nĩ ndĩraririkana mũthenya ũmwe ndokĩrire mahoya marĩa hoya rũcinĩ, and God told me I want you to go in public. Yes. Na warie karũgano kau. Ndamwĩrire God Jabe thire ningĩ na ndĩthĩ. Yes. Na Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũteaga muoyo wake nĩ tondũ wakwa nĩ awuonaga. Wow. No ũrĩa ũigaga muoyo wake rĩu nĩ tondũ wa we mwene nĩ aũteaga. Selfishness. I want you to trust me with this testimony. Yes. Na ndikwenda ũhithĩrĩre ona kauga ona kamwe. Good. Ndĩrenda warie ma. Ndĩrenda wonanie mistakes ciaku ũrĩa citariĩ. Ndĩrenda wonanie kĩrĩa tondũ twĩna ndungata nyingĩ ciaithĩrĩire na wĩhia. Ona thaa ici me kĩgongona no mehithĩrie na wĩhia. But I want you to preach. Umĩte handũ hatheru. And through that, Muthoni, Ngai ahete ministry ĩngĩ. Ministry ya kwĩrakũra. I didn't know. Ndĩreciragia through tondũ rĩrĩa Ngai anjĩrire ũguo anjĩrire do it urgently. Koguo ngĩingĩra YouTube. This story of the day heanĩte last time na this time is on my YouTube. Ngĩmĩheana on YouTube. Ngĩrĩra ma. Nginya andũ manjĩra ndũgĩcarie kĩrĩa. Amenya mũndũ ambĩrĩria kũrĩra nĩ enda handkerchief na hĩndĩ ĩyo nginya ndiaitendete kũrĩra. Sorry. So ngĩrĩra ngĩhera. And through that you healed. Ngai akĩndehera andũ. Now I'm working with people arĩa maroka makanjĩra Muthoni makanjĩra niĩ ndũmĩkagĩra Ngai no niĩ njĩkĩte abortions ithatũ. Niĩ ndũmĩkagĩra Ngai no niĩ njĩkĩte hana. Angĩ maroka makanjĩra struggle with pornography, struggle with masturbation, ngeretie gũtiga ngaremwo. Secret sins. No nĩ tondũ wa kumbũra Ngai akĩhe ministry ĩngĩ ya kũhonia ngoro cia andũ na gũcokereria andũ kũrĩ ngoro ya ũthingu na ũtheru kĩama hatarĩ na ũhinga. And I bless the Lord. Na nĩkĩo kũigua ngiuga atĩrĩrĩ Muthoni, maybe I am tempted to look back and say I wish this never happened. No niĩ njũĩ ũũ, maguta, the oil comes from crushing. Yes. Maguta matingĩũka tiga kĩndũ kĩhihwo. Na nĩ wahihirwo. And that is what God did to me. Ndaingĩrire ministry 2020. In 2021, I went through such a crushing. Na rĩrĩa italanire kuma ũndũ ũcio 2023 ningĩ ngĩthiĩ through a second crushing. It's been 5 years. It's now the 5th. It's been 4 and something years from ũndũ ũrĩa wa mbere wa happenire. And it's been 2 years kuma ũyũ ũngĩ. But I'm in a place where Muthoni ndiendaga itherũ. Ndiendaga wana. Ndiendaga wana. Na ndiendaga itherũ. Let me ask you. Yes. Tondũ twĩna minute ĩmwe. Yes. He mũndũ ndona comment haha. Did you get a baby through the mess or the blessing, the crash? For me, andũ atatũ ana ndĩrona makĩandĩka ũguo. Are you a parent? My crushing goes beyond what words can claim. Are you a parent? I do not want to confirm or deny. But a child, if he's a mother, you're a mother from God. Yes. If you are a mother, I'm a mother. A child is from God.
gacagaca-inĩ ĩyo Ngai no akũheire kĩheo. Gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, God has blessed me. That's all I can say. Gacagaca-inĩ ĩyo Ngai nĩ akũheire. Everything that I've received since that time is a blessing. Are you a mother? Now the reason why I will not answer your question. I already told you outside. Why would you not answer? Because that is going to be in my book. Nindradika ifuku. And through my book, they will learn more. Kuma story yako. So re, kwira watiriri, moyani wa horori, dahinyagia, getha getwo rĩngĩ. Wow. Thank you. Wow. He. Kuhiuhire. Nĩ kũhihwo. Ũgatigwo rĩu ũhikaire ũguo ũrona haikaire haha. Ũguo ruta wĩiro. Oh, maguta, sorry. Where do you minister? On your YouTube? My YouTube is Edith Wairimo. Edith Wairimo. Na cio social media icio ingĩ ciothe nĩ Edith Wairimo Global. Global. My testimony is online. Nĩndĩmĩheanĩte on a platform. Na nĩ ũkũruta buku. Na nĩ ngũruta buku. I'm writing a story, a detailed story. Itekwenda kũmĩnja mũno ũhoro wa maruo macio megũkorwo ho. But the main theme of this story, the fruits, the crushing, where the oil comes from. After crushing. Kũhihwo gũkũ. Na maguta maya. Na mũndũ ũrĩa taru thaa ici rĩ, mũthoni rĩ, it's safe to say this. Ndirĩ in a zone ĩrĩa ngwenda kũingĩra into anything for now. It's been 2 years and I feel like I need 1 more year. Like at least ikorwo 3 years. To heal. Yes. Ikorwo at least 3 years. Wow. But even while in this, harĩa hangĩ ngũthiĩ, ndingĩenda ithako. Ndingĩenda itherũ. Ngai mbere. Amen. Ngai agũtongorie. Amen. And thank you so much. Karibu. Kuhurira nitasimama. Hura nitasimama. Nigetha wangu. Getha nĩ mũraigua inyuĩ tondũ tũrerwo tũtige gũcuha.